Kuri na kigayo Gatũndũ ya mũhuro thutha wa arwaru erĩ gũkua gũkĩrĩkana nĩ kũrũgama arũgire kuma wadi ya arũme ĩrĩ ngorofa-inĩ ya gatatũ thibitarĩ-inĩ ũcio. Vincent Mburu wa mĩaka 61 akomete thibitarĩ-inĩ ũcio akĩrigitwo mathĩna marĩa maumanaga na mũndũ atigana na ũnyui wa njohi. Ndatwaragira mũthuri wakwa irio tondũ akĩrĩ mũhonu na nĩ atuĩkĩte no aheo rũtha. Makĩnjĩra ndigathiĩ wodi, thiĩ kasiti. Na rĩrĩa ndathire maheire kĩrĩra na niĩ ngĩkĩmera tigai kũhe kĩrĩra kĩingĩ, rekei ngahe mũthuri wakwa irio tondũ no ko nĩ mũhutu. Mĩrũ Wanjikũ ũrĩa nĩ mũtumia wa Mburu augĩte atĩ akinyire thibitarĩ-inĩ wa Gatũndũ tarĩki 4 mweri ũyũ mathaa-inĩ ma mũthenya kũrora mũthuri wake ũrĩa warĩ hakuhĩ kũheo rũtha, no agĩkora ũhoro mũgeni atatigĩte atĩ mũthuri wake nĩ ararũgire kuma ngorofa ya gatatũ na arakua. Nĩ ndamerire matige kũhe ũhoro mandware nginya hau arĩ. Ndagĩtarĩ nĩ cianjoire na wosimeni na ikĩndwara mocarĩ. Ndathiĩ ngĩkora mũthuri wakwa mocarĩ ndarĩ nguo, nĩmamũrutĩte nguo ciothe iria ndamũtigĩte nacio, na kũringana na ũrĩa manjĩrire nĩ kũgwa rĩ, nĩ ndaigire nĩ ngũmũhumbũria tondũ nĩ mũthuri wakwa, ndore ũrĩa kĩgũire na ũrĩa hana. No nĩ ndamoririe atĩ mũregire kũnjeterera nĩkĩ? Makĩnjĩra metire thigari mamũikũrũkirie na thigari. Family no itigitwo na ciũria nyingĩ nĩ kĩrĩa maugĩte matiganĩire na maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩrwo mahanĩkire, amu mwendwa wao mamũkorire atwarĩtwo mocarĩ na akarutwo nguo ciothe iria maugĩte matirĩ maneo nginyagia ũmũthĩ ũyũ, na kũringana nao gũtirĩ handũ aunĩkĩte. Nĩ tũtigĩtwo na ciũria. Kĩa mbere rĩ, harĩa mũthee agũire rĩ hagire kuoneka thakame ona gatatanĩte. Rĩa mbere rĩa kerĩ nĩ gĩtũmi kĩa kũrutwo nguo iria arĩ nacio akĩikia tondũ angĩkorwo aikarĩte thibitarĩ atarĩ nguo. Kĩũria kĩngĩ, haha agũire rĩ agire atĩa kuma ngorofa ya gatatũ kunĩka ona ha? Mareganĩte na maumĩrĩra ma ũthuthuria wa mĩĩrĩ marĩa monanĩtie atĩ Mburu akuire kumana na nguraro cia gĩthũri na nda-inĩ nĩ ũndũ wa igwa rĩu. Kũringana na ũrĩa ndonire rĩ nĩ maratũhitha maũndũ nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩkorwo aimĩte igũrũ akagwa kuma ngorofa ya gatatũ akagwa thĩ na ndakorwo na injuries tondũ ndarĩ handũ arĩ na injuries ona ĩmwe. Mũrwaru wa kerĩ Peter Gĩtungũ kuma itũra rĩa Itũrũ ũrĩa famĩlĩ yake ĩtanenda kwaria, riboti cia borithi cionanĩtie atĩ akomire thibitarĩ-inĩ wa Gatũndũ arĩ na thĩna wa meciria, onake agĩcoka kwĩikia kuma ngorofa-inĩ ya gatatũ thutha wa Mburu mũthenya ũcio ũngĩ warũmĩrĩire. Nĩ maregire gũtuonia footage cia ũrĩa mũndũ ũcio agũire, maigire matirĩ na kĩhoto na DCI nao makiuga atĩ matiĩtĩkĩrĩtio kuonania ũndũ ũcio. Rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, kĩhoto kĩa mwana witũ rĩ tũngĩkĩona atĩa? Ngiribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.